ngwĩhoka ũthakame na ũthingu wa Mwathani. Ingĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ na ũrĩa mũhonokia witũ. Nĩndĩhaandĩte ihiga-inĩ, nĩndĩhaandĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda manyu manene ehokaga ngoma yake, ĩrĩa ngucagio nĩ ũru oyaga Jesũ wandeithie. Nĩndĩhaandĩte ihiga-inĩ, nĩndĩhaandĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe tondũ wa thakame yake. Nĩndĩhaandĩte ihiga-inĩ, nĩndĩhaandĩte ihiga-inĩ, haleluya, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesũ nĩagoka gũkũ thĩ aiyĩre arata ake, akĩmatware igũrũ aikare mũciĩ wake. Nĩndĩhaandĩte ihiga-inĩ, nĩndĩhaandĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Ĩni arĩa magwetagĩrĩra we gũtirĩ ũngĩconoka, arĩa magaconoka nĩ mĩgarũka ĩrĩa ĩgarũkanaga tũhũ. Kei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũkwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku, kũrĩa mbararia ona kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mwega Mwathani, wĩ Ngai mwĩhokeku, ona gwata mahinda maya ma rũcinĩ Jehova. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno Mwathani na kuga wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtwarahũrire watũringaringa o ũmwe witũ Jehova. Na rĩu Mwathani wacoka watũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kũhoya atĩ nĩ ũngĩtĩkĩra gũtwohera mehia maitũ, ũremi ona gũgũkararia ũndũ wothe Mwathani tũngĩkorwo twĩkĩte tũkauma wega-inĩ waku. Twahoya Baba atĩ nĩ ũngĩtĩkĩra gũtwohera, tũthambie na thakame ya gatũrũme ka Jesũ, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku na tũgĩe na ngwatanĩro njega nawe. Na rĩu Mwathani tũkwenda kũhoya presence yaku atĩ nĩ ĩngĩtuĩka ya gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Namo maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Jehova, reke matuĩke ma gũkumia rĩtwa rĩaku. Ona mahinda marĩa Mwathani tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku, twahoya Jehova atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtwarĩria na njĩra nene, nĩ tondũ wĩ mwega Baba na wĩ mwagĩrĩru. Gĩikarane na ithuĩ Mwathani na ũtwarane na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Mahinda maya nĩ marĩa tũgũthiĩ na mbere ya Ngai. Praise and worship matũtongorie ha gũkũngũiya Mwathani. Haleluya. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko gwaku igũrũ ũguo, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Haleluya. Makofi, makofi kwa Yesu.
twagũthathaiya ũmbi waku ũngĩigana nĩona kĩngĩ mũhuro wa riũa mwĩgithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya mwĩgithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya nĩtũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia wendo ũhotaga twakũmenyire rĩrĩa warĩ na Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi mwĩgithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya mwĩgithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ciugaga wee nĩwe Ngai twĩ haha kũruta magongona maitũ tũgũthathaiye mwĩgithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya mwĩgithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya mwĩgithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya Tukamaneza mwathani kanitha-inĩ waku Jehova matu-inĩ Ngai tũkĩraha mawĩko maku mwathani nĩgũtwarahũra na gũtwĩka maũndũ mega Ngai gũtingĩriganĩrwo nĩ gũkũra thengio Jehova matu-inĩ kwara nĩ gũtwarahũria rũciinĩ rwega Ngai watũrehe na watũgomania na nyũmba ĩno Jehova matu-inĩ Ngai o mũndũ ũingĩrire na gĩikaro gĩkĩ Jehova matu-inĩ ro andũ akenda gũkwĩra Jehova matu-inĩ Ngai tũtegere matũ nĩ twagũthaitha Jehova matu-inĩ ũtuĩke wa gũtũigua Ngai kwambararia rĩtwa rĩaku na igũrũ tũuga gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova matu-inĩ Ngai thengio itũ matu-inĩ nĩ gũtũririkana na gũtwĩka wega Jehova matu-inĩ Ngai thengio mwathani nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo Jehova Ngai tũkorwo twĩhoire gũkĩra kumana woci mwathani ũndũ wa wendo na tha ciaku
gutiri ukitawe Jehova matuini wa kuinamirwo na kugocagwo hindi ciothe oya matata waitu mbere yaku Jehova matuini tugikura ĩ mwega na ĩ mũtugi kore mwathani mũtukania itũ Jehova matuini amu nĩ twĩraga icoki rĩaku nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Jehova matuini Ngai ũtũroka inyuothe mũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ ĩrĩa mũgũcokia Ngai nĩyo twarehe ithaithĩrĩrio Jehova matuini Etekera gũtũthikĩrĩria Jehova matu-inĩ etekera gũtũigua Jehova Ngai etekera gũtũthĩrĩra gũtũ gwaku Jehova matu-inĩ Ngai etekera gũtũinũkĩra ũthiũ waku Jehova matu-inĩ ũtũreheragio Ngai etekera kwamũkĩra ũthaithana maitũ Jehova matu-inĩ Thengio ũndũ wa ũtugi waku na ũtana waku Jehova matu-inĩ Ngai thengio Mwathani ũndũ wa tha ciaku Mwathani iria itarĩ mĩaka Jehova matu-inĩ Ngai May we experience more of you, Jehovah, King of all glory. Let out of our belly, Jehovah, King of all glory. Carry rivers of living waters, Jehovah, King of all glory. That is what we desire to be led by. We desire to be led by. We desire to be protected by you. We desire for you to be our leader, to be our God, to be our God, Jehovah, King of all glory. You are the God of Abraham. You are the God of Abraham. You are the God of Isaac. You are our God, Jehovah, King of all glory. We are delighted to be in your presence. We are delighted to be in your presence, Jehovah, King of all glory. Pokea utukufu, pokea heshima, mamlaka ni zako, Mfalme mwema. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, Jehovah Jireh. We worship you, Jehovah God. We worship you, Jehovah God. We worship you, Elohim. There is no other God like you. Hakuna mwingine kama wewe. Mfalme mwema ni wewe, Yesu. Tunakuabudu siku ya leo. Tunakuheshimu, Mfalme mwema. We pray that you may fill us, Jehovah, King of all glory. That you may anoint our heads with oil, Jehovah, King of all glory. That we may have an overflow, Jehovah Jireh. That our ministries, Jehovah, King of all glory, will showcase your glory, Jehovah, King of all glory. Thengio nĩ gũtũririkanĩra mawĩra maitũ ithuĩ itũ wa matu-inĩ Ngai thengio Mwathani nĩ kwĩgocithia na ithuĩ Jehova matu-inĩ Ngai Jehova matu-inĩ Ngai na irio ndugu Mwathani camũthia Jehova matu-inĩ reke tũtuĩke ta indo njega cia gũtũmĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai twagoca na twambararia Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe Jesu Kristo twenyaine ciaku Ngai tugucokeria ngatho ni undu wa wega waku no tugu waku wa magania Ngai wa ni undu wa gutukinyeria muthenya uyu wa kiumia Ngai kuma ria turigaine muthenya wa kiumia Mwathani ni tucemanitie na maundu maingi mangitugera ngero mangitutekumenya mangitute tukimenyaga Ngai amukira ngumo no goci ni undu wa gutumenyerera
Mwathani amukira ngumo na ugocio ni undu wa gutuhe meciria makinyaniru maria maturiikanirie muthe muthenya wa thabato nigetha tuke tugucokerie ngatho. Amukira ngumo na ugoci. Mwathani tukwenda gugucokeria ngatho ni undu na wa kanitha uyu tuhete Mwathani kuria tukuhoyaga na mana roho Ngai. Tomenya kwina andu me mabururi maingi matari na uhuru wa kuabudu Mwathani. Amukira ngumo na ugoci Mwathani. Mwathani tugucokeria ngatho na undu wa utongoria wa kanitha wa PCA. Twambĩrĩria modereta Mwathani wa General Assembly na arĩa mateithanagia na watungatĩri othe tũkamaiga moko-inĩ maku. Twakũhoya ũmahe ũũgĩ rĩrĩa maratongoria kanitha waku Ngai. Mwathani tũgũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa arĩa matongoragia makanitha maya ũyũ wa PCA Mwathani. Athuri a kanitha arĩa mateithanagia na mũtungatĩri na mũtungatĩri witũ tũkamũiga moko-inĩ maku Mwathani. Ona deacons othe ona atongoria ona members othe tũkeiga moko-inĩ maku Ngai. Mwathani nĩ tũĩ tũkire gũkũ amwe mena mĩrigo mwe mĩritũ mũno. Tũretĩkia Mwathani tũkiumaga ikaro gĩkĩ tũtigũcoka ũrĩa tumire Ngai tondũ nĩ gũkorwo twaũrĩte. Twakũhoya Mwathani ũtwarĩrie ũrĩa ũiguaga akĩgũthũkĩrwo mũgũthũkĩre na ũrĩa ũhehagĩrwo mũheherere Mwathani. Mwathani kĩnyite meciria maitũ mĩgwate nĩgetha tweterere kuma na kũrĩ we. Mwathani kwa mo maiko mokire gũkũ Mwathani matekũigua mĩĩrĩ yao wega. Ona angĩ matindĩkĩtwo rĩngĩ nĩ mathirĩ ona marenda gũtahwo. Mwathani tũrahoya Mwathani nĩ ũgũtũnyamarũra Ngai nĩgetha tũkũgocage tũkenete. Tũrakĩenda kũiga moko-inĩ maku Baba. Twarana na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno na nĩ tũriuga nĩ tũkuonete Mwathani. Mwathani mabataro maitũ twetĩkia atĩ nĩ ũgũcemania namo kũringana na ũtonga waku ũrĩa wĩ kũu igũrũ. Gĩũke twarana na ithuĩ twagũthaithama Mwathani marĩa ũhoetwo nĩ ndungata ciaku nĩ ũmaiguĩte tondũ tũĩ matũ maku matirĩ njika. Twakĩiga moko-inĩ maku twarana na ithuĩ twagũthaithama tũthiĩ mbere na ithuĩ tũkume thutha tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota ũtarĩ ho. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho. Amen. Baba witũ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa mũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke ũrĩa wendete we. Agwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩra matwĩhagia. Ndũgatũmagĩre-inĩ no gũtũnokia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ wega mũno praise and worship nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega kĩbindi kĩu gĩa gũkumia Mwathani na mũrĩ very very smart. Githĩ matirĩ very smart? Tũtikĩme appreciate nĩ wĩra mwega. Thank you so much. Na ngona nginya chairman ũmũthĩ augire akũhanana na inyuĩ. Tugacokeria Ngai ngatho. Ngai athi na mbere na kũmũrathima nĩ wĩra mwega. Namo mahinda maya nĩ mahinda mega marĩa mũtungatĩri agũka nĩgetha ahoere ciana na ahoere youth. Watoto
Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mimi naitwa Kelvin Chuchu na ningine teroshini roro mothe. Ndokira haha tondu ni ngoda kuina rwimbo. Itana ba kuina. I want to share something, an experience ragereire last few weeks. Hidiria tore haha before date 7 ya Sabasaba. Ndarikana reva kiuga hado aho kana thie kugoma na ku jadu magoka kugoma kanitha. Ni muraririkana inyuĩ? Now a friend of mine, a very close friend of mine, neighbor wakwa, the next neighbor, a young man like me, athakaga keyboard tani. Wadakionire mundu wa kumwira agoka kanitha na niathire bara. Na turamuthikaga last week Wednesday. Tondu niarathirwo. Very young man. That was the first time. Did I get a kiudu kiguthitũra ngoro in a way gakoro dina ciũria nyingĩ mũno. And one of the things ngoretwo ngĩũria Ngai that week ni after to realize how short life is. Ati no mũkorwo na mũndũ haha 10 minutes later 10 minutes ago no mũkorwo na mũndũ ndagĩka 10 na ucoke gukora ati mundu ucio ndari hona ni athii ndakoro ngihota ngĩũria Ngai, what is my purpose? Ndĩgũkũ thĩ rĩ, rĩrĩa ngarekereria rĩ, angĩenda ngorwo njĩkĩte atĩa, angĩenda ngorwo njikarĩte atĩa? And the answer ndĩronire through meditation na gwĩciria na gũthoma Bible. Anjira ati agikorwo he responsibility mo atuhete ni atuhete an instrument ungehota kuhuthira mwiri waku ni instrument amehuthire kuringana na wendi wake na ndi muhuri wake na nda kana andu aria me music ndi moi ati ona gikorwo we guthaka kinanda atia kinanda he kindu kimwe gitagwo concert A ki etagwo concert A na niki ikoragwo niyo tutiunaga inanda ciothe nayo nigetha ati kinanda kiria kina guku bara na giki gi sound undu umwe undu cio rathomithagia ati Ngai ni atuhete an instrument no agatuhe condition imwe no urute wira uria kwenda na an instrument iyo yake no nginya tune na key yake. You have to tune in his own key nigetha uhote rwimbo ruria arenda uine na ruria andu acio ngirenda maine nigetha ciote kwa line nigetha cikorwo na harmony no nginya uririkane gu tune key ya instrument yaku na ni undu wa horo ucio ri ndenda kuina rwimbo moe rutagwo Bwana ni mchungaji wangu tondu desire yakwa ni guikara ta David ati hagakinya handu Ngai akiuga this is man after my own heart ti ati tondu ari perfect no ni amenyete gwe tune every time urire iguaga ni athi out of key ni ahotaga gwe tune back to the divine key. Ogwo I'll sing, it will not take long. Ngai amurathime.
Let us appreciate Kelvin. Dakika 5. Mwathani agocwo ndukigeithie ucio ngi hau omwire omoinainie waigua tarauga tare na gathina ka mwire mwire no ambe kinye hau nja hanini arorwo tondu muthi turahona ngoro na miri muthi ngwenda twarie hanini uhoro wa murimu twitaga a silent killer na murimu uyu nitukite ku realize ni roraga andu very fast na murimu uyu niguo twitaga hypertension kana high blood pressure. Murimu uyu tugaga ni roraga andu na ihenya niki na ni amakoragwo mari risk ni ya gukorwo murimu-ini uyu na muno haha ndikuga ndiratargetia arume no ndina kabara kanini na arume tondu nitukite ku realize 80% of men ni maroragwo muno ni murimu uyu. One, tondu arume matithiaga check up
na rĩngĩ nĩ ũgũka ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ athimwo blood pressure, nĩ makoragwo na tũ excuse hana harĩa, anga macini icio cianyu ti njega, anga ndagĩtarĩ anjĩra anga ndĩna mũrimũ wa pressure ndikoragwo naguo, anga ndagĩtarĩ nĩ mbia mendaga such. No ũgathiĩ ũgakora we ndũnamba kwĩĩtĩkĩra na ndũna take action, ũguo werwo wambe ũthiĩ ũfollow ũmenye kana nĩ ũkoragwo na blood pressure kana ndũkoragwo. Secondly, otoguo ngugaga blood pressure tugaga no wathimwo blood pressure yaku nĩ yoka igũrũ kuma 120 gũthiĩ na igũrũ, thakame yaku ĩ igũrũ, na andũ arĩa makoragwo marĩ under risk of makoragwo marĩ risk-inĩ ĩno ya gũkorwo marĩ na blood pressure, hĩndĩ ĩrĩa wakinyia mĩaka kuma 40 kwambata na igũrũ nĩ ũkoragwo risk-inĩ ya gũkorwo wĩna blood pressure. Nĩ mũrĩ mwaigua kana mũrĩ muona mwana wĩna blood pressure? Gĩtũmi nĩ tondũ hĩndĩ no wambĩrĩria gũkorwo wĩna mĩaka ya kuma 40 kwambata na igũrũ, your blood vessels nĩ ithiaga igĩtuĩkaga weak kũringana na ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũra, o kũringana na ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga. Bado nĩ irehagwo nĩ family history, overweight, na ndirauga kũnora nĩ kũũru, na andũ arĩa makoragwo na stress and chronic stress, smokers, ona injui gũkũ gũtirĩ smokers, na mũno mũno andũ arĩa marĩaga cumbĩ mũingĩ, andũ acio bado nĩ makoragwo marĩ risk-inĩ ya gũkorwo mena blood pressure, na andũ arĩa matekaga mazoezi. Ũngĩmenya atĩa wĩna blood pressure? Tugaga, na nĩkĩo maita maingĩ tũhimizaga andũ mathiĩ magathimwo, ndũiguaga ruo na no ũigue wĩ sawa. Ta rĩu mostly nĩ tũrathima andũ aingĩ harĩa na nĩ ndĩramaka mũno, na nĩkĩo ndĩrauga nĩ ndĩrarĩria arũme mũno mũno, tondũ ona tũgĩthimana, ona rĩrĩa gũkoragwo na outreach na gũkũ nja kana andũ arĩa marathimana nago, andũ mationaga time ya gũthiĩ gũthimwo, no nĩ gũkora atumia mũndũ nĩ aroka na agoka rĩngĩ na rĩngĩ, no ũrakora mũndũrũme thaa icio athimwo erwo pressure yake igũrũ, ũgakora hĩndĩ ĩyo nĩ rĩanjia kũmaka. You see? No ũigue wĩ sawa, no rĩngĩ blood pressure yaku ĩ igũrũ, koguo no ũkorwo ũtakũmenya kana wĩna blood pressure. Very fast, hena tũmaũndũ tũna tu ngwendaga twarĩrĩrie tũrĩa tũtũmaga rĩngĩ blood pressure ĩkũrage na ihenya. Wa mbere nĩ haha kĩndũ gĩtagwo stroke, na stroke nĩ maita merĩ, no nĩ ũndũ wa time nĩ ndĩmũtarĩria hĩndĩ wengĩ ũrĩa blood pressure ĩrehaga stroke, na kĩrĩa gĩtũmaga stroke ĩkũrage na ihenya. Kĩndũ gĩa kerĩ, blood pressure nĩ kũrehagĩra heart attack. Rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkaigua mũndũ nĩ arakirire, aragwa, andũ makambĩrĩria tũstory tũingĩ tũtiramenya nĩkĩ kĩra, na mũndũ ũcio ararĩ o healthy, no nĩ arakoragwo na thĩna ũcio rĩngĩ wa blood pressure, na nĩguo ũmũreheire rĩngĩ thĩna ũcio wa ngoro. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ vision. Blood pressure nĩ ĩtũmaga nginya ũre maitho, no nĩ ũndũ wa time nĩ ndĩkĩmũtarĩria hĩndĩ wengĩ ũrĩa ĩrehaga thĩna wa maitho na kĩ na kĩ. Na haha still thĩna wa kidney failure, blood pressure nĩ irehaga thĩna wa kidney, na mũno mũno kũrĩ athuri. Hena tũmĩkiha twĩho ũguo tũnini tũtagwo nephrons, tuo tũtũmaga kidney ĩkorwo ĩna thĩna, ĩkorwo ĩtara function wega kũruta ũhoro wa waste na kĩ. Ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ araimba makai, rĩngĩ ũgakora nĩ ũraimba magũrũ, ĩrĩa twĩtaga edema, nĩ ũndũ wa retention ya fluid thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩyo tu nĩ blood pressure. Nĩkĩo ndĩramwĩra kũigina ũhoro wa gũkorwo ũkĩrorwo blood pressure yaku nĩ ũhoro ũrehete thĩna mũno. So nĩ tũrahimiza andũ, ithimi ici maita maingĩ cikoragwo cirĩ free, koguo waigua handũ harathimanwo rĩ, thiĩ ũthimwo nĩgetha ũmenye blood pressure yaku ĩhana atĩa. Na tũtithimaga atĩ nĩgetha ũhone, tũthimaga nĩgetha ũhote kũmĩcontrol. Mũrimũ ũyũ ndũhonagwo, no nĩ ũhotaga gũcontrolĩka. Prevention, kĩrĩa kĩngĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ, reduce cumbĩ, ũrĩa matunda kaingĩ na avoid irio cia maguta.
tondu cholesterol ĩrĩa nĩ thiaga gwĩka block vessels cia thakame na kĩ arĩa ũtũgũndagwo ũhoro wa smokers mũnyihanyihie kũnyua thigara kana ũtigane nacio ĩka exercise na tarĩu maita maingĩ nĩ tũrathima harĩa ũgakora mũndũ ena pressure ĩyo no aka-admit agakwĩra nĩma nĩ njũĩ nĩ ngoragwo na pressure na nĩ nyuaga ndawa no nĩ ndatigire ndawa. Kindly angĩkorwo nĩ hetwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ ĩtĩkĩra kũnyuaga ndawa icio tondu wa kunyua ndawa icio mathĩna mamwe ma marĩa ndatarĩria hau nĩ magũgũkora thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ magũkũrũnda na ihenya. O torĩa tugaga your body is the temple of the Holy Spirit, 1 Corinthians 6:19. Balance prayers with your medical care. Prayers and pills they can work together. Na ngũkinyia hau nĩ ũndũ wa mathaa rekei tũhoe. Father, we thank you for your presence in our gathering today. We give you glory for the knowledge shared and for the lives you are transforming. Help us to take what we have learned and apply it wisely in our daily lives. We pray healing for those struggling with high blood pressure. We declare health, long life, and peace over every family represented here. Be with us now and always. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Mwathani arogocwo etagwo life tip life tips na ti njũru tondũ ciukaga oro ũguo kwĩna gĩtũmi na rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrehe indo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai na rĩmwe nĩ kana tũririkanaga tũheanaga kĩrĩa Ngai atũhete kana tiguo ndũkũheana kĩrĩa ũtahetwo heana kĩrĩa ũhetwo rĩu nĩ njũĩ nĩ wandĩkĩte rĩu na wĩharĩirie na nĩ ũkiuma mũciĩ nĩ kwĩharĩirie na angĩkorwo ndũkwĩharĩirie nĩ njũĩ nĩ ndĩrona kũrĩa andũ mathiĩ bagi-inĩ rĩu kĩrũgamei nĩgetha tũcirathime. Na arĩa me thimũ-inĩ maciĩkĩre namba ĩ hau nĩ njũĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo namba ĩho na mũndũ ũtarĩ bahasha nĩ irathiũrũrũka Kamau nacio hau no gwĩka ũguo ũnengerwo kuoya guoko igũrũ Kamau hau na nĩ gũkũnengera. And this is the moment to connect. Connection yaku rĩu ũtũrĩte ũrĩ wiki gũkũ no thamaki-inĩ nĩkĩ ũigĩte nĩkĩ tũkĩhoera kĩndũ kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twanyiha mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenyaga nĩwe Ngai witũ we ũtwendete na we mĩtũrĩre itũ yothe Mwathani ĩkoragwo guoko-inĩ gwaku gũtirĩ ũndũ Mwathani tũngĩĩtĩra tũrĩ nakĩo no Mwathani indo ciothe twĩ nacio no tũhete na rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani nĩũkwenda tũgũcokeria ngatho cia kanua ti njiganu nĩ tũgũka Mwathani tũrehe indo citũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha tũ connect na ũthamaki waku Mwathani. May this connection live Mwathani tũhe kũnyiha mũno rĩrĩa tũkĩrehe indo icio twamũkĩra kĩrathimo gĩaku tũrathimĩre ciana citũ tũrathimĩre kũrĩa tumĩte mawĩra-inĩ maitũ ona rũciũ Mwathani tũkĩroga maũndũ marĩa twĩ namo na marĩa tũrũgamĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku twahoya Ngai witũ ũgatũrathimĩra maũndũ macio mothe maitũ marĩa marũgamĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtũrathime na rĩu indo icio Mwathani tũkũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ twahoya ũcirathime na ũciamũre nĩgetha igatungata ũtungata waku Mwathani kũrĩa ithuĩ tũtangĩkinya na makĩria itũrehere kĩrathimo kũrĩ ũkũruta irĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩ wĩtĩkĩrĩka mbere yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũrĩ ũkũruta Mwathani irĩ mũhothi Mwathani mĩhothi ĩyo Ngai ithe witũ ĩrĩ wĩtĩkĩrĩka ciothe nĩ twaciamũra na nĩ twacitherithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩguo twacokia ngatho amen. Rĩu deacons nĩ njũĩ onao nĩ megũikarĩte thĩ nĩgetha meharĩrie na nĩgetha onao mũndũ akĩrehe na kĩndũ gĩake onake ũkai deacons districts. Thank you. Ketũikare thĩ. Mahinda mangĩ mega tũkũigua tũgĩthomerwo ithoma ritũ nĩ rĩmwe rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 25 kumaria kamũhari kemwe nginya 10.
Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩrauma kuma Thaburi 25 kwanjagĩrĩria hau 1 nginya 10. Thaburi nĩ 25 kwambĩrĩria 1 nginya 25. Namba cia hau thĩ cia magũrũ-inĩ nĩ 662. Na nĩ tũkwambĩrĩria. Ngai tũthome. Jehova, ngoro yakwa nĩ na kũu igũrũ kũrĩ we ndĩmĩroretie. We Ngai wakwa, no we ndĩhokete. Ndukanareke njonoke, tiga gũkareka thũ ciakwa ingenerere. 3. Ĩni, arĩa magwetagĩrĩra we gũtirĩ ũngĩconoka, arĩa magaconoka nĩ mĩgarũka ĩrĩa ĩgarũrũkaga tũhũ. Menyithia njĩra ciaku Jehova, ndutaga ikĩro ciaku ndĩimenye. 5. Ndwaragĩra ũhoro-inĩ waku wa ma ũkĩndutaga, nĩgũkorwo we nĩwe Ngai mwene ũhonokio wakwa. Mũthenya wothe ndindaga njetereire o we. 6. Ririkana matha maku, onayo mĩtuganĩre yaku Jehova, nĩ amu ndĩrĩaga o kuma tene. 7. Ndũkanaririkane mahĩtia marĩa ma ũnyinyi wakwa, ona kana mehia makwa ma ũremi. Ndirikana kũringana ona ũguo ũtugi waku ũtariĩ, nĩ ũndũ wa wega waku we Jehova. 8. Jehova nĩwe mwega, ona nĩ mũrũngĩrĩru, tondũ ũcio arĩa mahĩtĩtie nĩ arĩmonagĩrĩria njĩra. 9. Arĩa ahoreri arĩmatwaraga na mĩthiĩre o ĩrĩa ya kĩhoto, o acio ahoreri-rĩ, nĩ kũruta arĩmarutaga mũgerere wa njĩra yake. 10. Na nĩho tũkũrĩkĩria. Ikĩro ciothe cia Jehova, ona cia ũtugi na ũhoro wa ma, harĩ arĩa marũmagia kĩrĩkanĩro gĩake na maũira marĩa make makamathĩkĩra. Hau nĩho tũgũkinyia. Ngai arathime ciugo ciake, nacio ciugo ciake ciamũrwo na aciamũre na cirathimagwo. Amen. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo George Thũmbĩ. Ngai aromũrathima. Thank you George. Mahinda mega marĩa tũgũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Mwathani. Ke tũrũgame nĩgetha praise and worship tũtongorie na rwĩmbo muoyo wakwa ndakũhe. Kwa mothe
of your holiness. Wewe ndiwe Mungu wetu, kando yako hakuna mwingine. We celebrate your faithfulness, oh dear Lord. We invite you, one of God. Nena nasi Bwana twakuomba. Wewe ndiwe Mungu wetu, Bwana wa mabwana. Kando yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ndiwe Mungu ambao umetamalaki na unaishi milele. Thank you, Lord, for who you are. We worship you. We give you praise. We give you glory. We give you honor. You are our Father. You are our God. Nena nasi Bwana twarira kineno lako. Leke kigo gya kugenda handu koro inde shitu. Leke kigo gya kugenda handu inde vitore umwathani. Ndio tubene wekai. Ukari umwathani ututuge na utweke wega. Have your way. Have your way. Speak with us, oh dear Lord. Wakurehera merigo ito ndio tubene wekai. When we go in our creative towers, we know we know we meet the Bwana wa mabwana. You carry with the mwago kutukatiri. Dei ni wale kwa Yesu. Wega ni wangu mwana ni wohaneri no wangu. Toke nyihero kuyo wega wangu. Roho wako ni ukiyosonyita mego wate. Dei ni wale kwa Yesu. Niko wagotea na kwa kukumia. Thank you ni kwa kumina wega kwako. Have your way, dear Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, for who you are. In the mighty name of Jesus. We worship you, we glorify you. Your way, dear Lord. Have your way. Have your way, dear Lord. Have your way. Have your way, dear Lord. Have your way. Someone waiting, Lord, have your way. Someone's waiting, Lord, have your way. Someone's waiting, Lord, have your way. Oh Lord, have your. Someone's praying, Lord, have your way. Someone's praying, Lord, have your way. Someone's praying, Lord, have your way. Oh Lord, have your way. Oguo niguo Mwathani turenda kumbura twi mbere yaku, niwe twetereire gia na kanya gaku riu miturire-ini itu. Mwathani niwe twetereire riu giuke wiki uria gutari mundu ungi ungika. Merigo iria tukite nayo nyumba-ini yaku Ngai, ona gwitanga twakuhotha mbere yaku. Yes. Andu aku niwe metereire, ciana ciaku niwe cicuthireirie. Gioke riu Mwathani ututuge utugi-ini wa kiugo giaku twakuhoya. Amen. O ritwa-ini ria Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi, ya ni mwaminifu. Amen, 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 amen. Ngwenda kumugeithia inyuothe thiini-ini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukutendereza ni undu wa aria marugama tageni. Edward Jenga wa Gathigi nirio ritwa riakwa, na nindirakenera Mwathani ni tondu wa kuiguirwo tha niwe na kuhonokio niwe, na ngakena ni tondu ni andongoretie Mwathani na kanyita guoko, na rucini rwa muthi kana miaraho ya muthi niwe gitumi giakwa gia kuina rwimbo, na nigetha ona tuigue mugambo wake. Njirira your neighbor, no utubere kirigiriro-ini. Mwere na githungu, you can swim in hope. Ngwendorikirie ndagika imwe ni ki wi thiini wakio, ni uritu uriku uraigua ngoro-ini yaku kana meciria-ini maku. Kuri marituheirwo ni muthuri, kuri marituheirwo ni mutumia, kuri aciari marituheirwo ni ciana,
kuri ciana iraigua irituheirwo ni aciari, kuri andu maraigua marituheirwo ni bururi, angi makaigua marituheirwo ni murimo, angi makarituheirwo ni mathire ona mathina, angi ni bara me thiini wacio. Ndiuwi uragerera ki uturo-ini waku, list ni address kuringana na mabataro maria winamo, no gatagati-ini ka mau mothe ni ndoka gukwira you can swim in hope. No utubire kirigiriro-ini na hope. Kirikaniro kiria gitwetaga NIV, New International Version, kiugo kirigiriro kana hope kiapiite thiini-ini wa kirikaniro kiu maita 158 158 times in NIV ni ugucemania na kiugo giki hope. Na kugo tukiaria uhoro wa gutubira kirigiriro-ini, this is a biblical concept, ni undu umanite na Ngai mwenyewe. Na kiria kingituma mundu mwitikia ona akigera maundu-ini maritu agie na mwihoko, kiria kingituma mundu mwitikia ona akigera maundu-ini mataramukenia agie na kirigiriro, kirigiriro giake na confidence yake kana umiriru wake uciaragwo ni maundu matatu. Njirira ucio murigainie maundu ni matatu. Maundu ni maigana? Tamwire God's character, tamwire God's work na God's word. Maundu ni maigana? Mutugo wa Ngai ucio ngene wega wa Ngai na kiugo kia Ngai. Maundu ni matatu. Tariu muhari uria twatongorio naguo, call to worship, iraria uhoro wa mutugo wa Ngai. Ni tuthome twi hamwe. Tathikiriria, mwandiki wa thaburi arenda kuorota niki kingituma mundu uragera morito-ini atubire kirigiriro-ini one na mathina. Arenda kuorota mutugo wa Ngai uhana atia. Na ni aroiga wega atiriri, mutugo wa Ngai ni ati ari othe mana mwihoka gutire uri waconoka. Uga amen. No ni arona ni amaconokaga. Na koiga wega muno, aria maconokaga ni aria othe magarurukaga. Aria mokaga kwa Ngai umuthe moima kuo, umuthe ni mekwihokaga Ngai, no rucio ningi makagaruruka, acio kiria kimetereire no giconoko. No mwandiki wa thaburi ino ri ni arataukwo ati mutugo wa Ngai witagwo kwihokeka, na kuguo ria wothe ugutura mucuthireirie one mathina-ini kuringana na uria we oi ni ati mundu ucio one na mathina ihinda no rigoka na ndagaconoka. Tamakai mwandiki uyu no we ugite handu hangi atiriri, ndari munyinyi na ndi mukuru na ndiri ndona mwihoki Ngai atiganeirio kana mbeu yake ikihoya ya kuria. Tondu mutugo wa Ngai witagwo kwihokeka, uria wothe ukimwihokaga ndagaconoka. Angikorwo kiria uragerera thiini waku no ucuthireirie wega wa Ngai, ndoka gukwirira no utubire kirigiriro-ini tondu Ngai ndakanareka ugaconoka. God's character. Number 2, God's work. Psalms 52 verse 9. Tuthome twi hamwe. Ati ni ngukugoca hindi ciothe ni tondu wa uria we wikaga mawiko ma Ngai. Ati na mawiko ma Ngai, ritwa ria Ngai ni riega. God is good and all the time. Nigwiraga andu a first service, mutino uria twinaguo kanitha no andu kugwetaga ciugo mataracithikiriria. Ona mutetioka haha twamuneka meme ekumwira God is good and all the time. Uguo ni kuga atia?
Uguo nĩ kuuga atĩa? Te Ngai nĩ mwega, ona rĩu ena thirĩ. Ona rĩu ena thirĩ. Ngai nĩ mwega, ona rĩu ndagĩtarĩ aroigire wĩ mũrwaru. Ngai nĩ mwega, ona rĩu ũrarigwo kũinũka kũu woima. Andũ a Ngai no kuuga tugaga kana nĩ tũminaga ũrĩa tugaga. Mwandĩki wa thaburi ĩno arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũũra ngũgocaga tondũ mawĩko maku hĩndĩ ciothe nĩ mega na we wĩ mwega. Kwĩna heho, Ngai nĩ mwega. Gũtarĩ heho, kwĩ riũa, ũtongete, ũthĩnĩte, ũharĩte. Kiugo kĩa Ngai nakĩo Psalms 119 verse 114. Psalms 119 114 tũthome ithuothe. You are my refuge and my shield. I have put my hope in your word. Arenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa warĩtie, ona ndume tumane ndikagĩa nganja nakĩo. Nĩ ngũtũũra ndĩkĩhokaga, na kwoguo arenda kwaria ũhoro wa mũtugo wa Ngai nĩ kwĩhokeka. Nature ya Ngai nĩ atĩ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na kiugo gĩake ndangĩgĩkararia, akĩge gũgĩhingia we nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio matatũ rĩ, mũtugo wa Ngai, kiugo kĩa Ngai na nature ĩyo ya Ngai, maũndũ maya matatũ, kiugo kĩa Ngai, mũtugo wa Ngai na wega wa Ngai, maũndũ maya matatũ no matũme mũndũ ũragerera moritũ-inĩ maciare rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ũcio atubĩre kĩrĩgĩrĩro-inĩ. Njĩtĩkĩria ngwĩre maũndũ maigana ũna mangĩtũma wĩrĩgĩrĩre Ngai ona ũkĩgeragĩra marĩa mothe ũragerera, itanakũhe kamweke ga kũhoya wĩhokete maũndũ macio. Ĩra ũcio mũrigainie, number 1, mwĩre God is good. We never have to question God's motive or methods. God cannot work outside his nature. Nature ya Ngai ni atĩ nĩ mwega. Rĩũmba rĩa Ngai ni atĩ we nĩ mwega. Na ona kũngĩkinya nĩ etĩkĩrĩtie maũndũ we ũtarona ta me mega magũkore. Hear this. His nature is that he is good. And he cannot work outside his nature. Nikio tũngĩhota kũmwĩhoka ona twĩna mathĩna tondũ wa kũririkana ona tondũ ngoretwo nĩ maya mangorete, Ngai no mwega. Kwoguo ngiuga God is good all the time, na ngiuga all the time God is good, nĩ kuga atĩrĩrĩ, no hote kwĩhoka Ngai ona etĩkĩrĩtie maũndũ itarona ta me mega makinyĩrĩre ũtũũro wakwa, kĩhiko gĩakwa, ciana ciakwa, ũgima wakwa wa mwĩrĩ, finances ciakwa, ona ngoretwo nĩ maũndũ maroneka ta matarĩ mega rĩ, he ũndũ ũmwe batiĩ kũririkana atĩ Ngai ũyũ nĩ mwega, rĩũmba rĩake nĩ rĩega, ekaga maũndũ mega, na gũtirĩ hĩndĩ angĩhota gwĩka ũndũ wĩ nja ya ũrĩa we ahana. Uga amen. Lamentation, ifuku rĩa Masakaya 3. Lamentation. Tusome pamoja. Nonya ndio lirikane mwandĩki wa ifuku rĩa Masakaya Jeremia mwenyewe akiratha atĩ itũũra rĩa Juda nĩ rĩkahithũkĩrwo na hunjia maheni magokaga kuga gũtingĩthiĩ ũguo. Ngai agĩkinyia o ũrĩa arĩtie na kanua ka Jeremia. Jeremia rĩrĩa guokire gũcinwo itũũra arĩ muohe njera nĩ tondũ mũthamaki ũrĩa wathamakaga ndendaga kũigua ũrĩa Jeremia arahunjia. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ na hinya matwarirwo ithamĩrio, hekaru ĩgĩcinwo na itũũra rĩgĩtiga rĩacinwo, Jeremia tũramũkora mahiga-inĩ marĩa mamomokete ma itũũra agĩcakaĩra itũũra rĩa Jerusalem. No tathikĩrĩria icigo iria aroiga,
Ati nĩ wega gweterera Ngai ongirĩrĩirie, na Ngai akoragwo mwega hĩndĩ ciothe kũrĩ arĩa mamwĩhokaga. Ũrĩa ũraria ciugo ici araria kiugaga itũũra nĩ icine, andũ nĩ matwarĩtwo ithamĩrio, no kĩĩrĩgĩrĩro gĩake no aroiga atĩrĩrĩ, Ngai akoragwo arĩ o mwega kũrĩ arĩa othe mamwĩrĩgagĩrĩra na magĩaga na mwĩhoko nake. This is the context of this text. Ati ũrĩa arandĩka agĩcakaĩra itũũra rĩmomoretwo na andũ magatwarwo ithamĩrio. Mũndũ wa Ngai ũtũũro waku ũhĩtanĩte nginya ha? Tamaka no wĩnyitithanie na Jeremia na mwetereire ũguo mũkirĩte. Nĩkĩ kĩratũma oige nĩ wega gweterera Ngai mũndũ akirĩte? Kwĩ hĩndĩ mũndũ agaga mĩario, kwĩ hĩndĩ ciugo cithiraga, kwĩ hĩndĩ ndeto ikoragwo no ciaku itũũro karigwo wĩ ũkuga atĩa tondũ na harĩa wahĩtũka no ciaku irario. Nĩkĩo Jeremia aroiga atĩrĩrĩ, it is good to wait quietly for the salvation of the Lord. Tamaka nĩ gũcine, andũ nĩ atahe, no he ũndũ ũmwe Jeremia aramenya, tamaka Ngai no agaka rĩngĩ itũũra rĩrĩ. Tamaka Ngai no agacokia rĩngĩ atũũrie a itũũra rĩrĩ. Na nĩkĩo aroiga ngũgĩkirĩra ki ngĩeterere o Ngai. Mwĩrĩ ũcio mũrigainie, eterera Ngai ũkirĩte. No aroka, acio mamwĩhokaga na mamwĩrĩgagĩrĩra. He is good na no agoka gwĩka wega acio mamwetagĩrĩra. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Jeremia arenda kuga rĩrĩa bũrũri ũyũ ũratũrĩte andũ, Ngai ararĩ mwega. Rĩu matwarĩtwo ithamĩrio ona itũũra rĩgacinwo, tondũ Ngai ũyũ no mwega na ndangĩ act outside his nature. Ngũthiĩ na mbere na kũmweterera ngirĩrĩirie. Number 2, mwĩre God is faithful. Mwĩre God is faithful. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, in a broken promises, in a broken world, God's character still holds fast. Nĩngũririkanagia andũ a first service, ndiũĩ nĩ aigana megũkũ makorereire tũkĩandĩka marũa ma wendo. Down memory lane. No andĩkaga marũa ma wendo? Hujui hiyo. Hiyo hujui wewe. Kevo? Hiyo hujui. Twekoraga tukiandika nginya na tugatukania bairo. Introduction blue, paragraph wege black, na gũkũ mĩena-inĩ tugacora tũmahũa twa redi, tugacoka tũgĩcaina harĩa thĩ ũgacora gakoro wega ũguo kaũndũ na kamũguĩ gatũrĩte ngoro. Tugacoka ũtanatuma mbahaca ũkoyaga spray ũgathiĩ ũgatwara posta. Posta yaninaga ndagĩka cigana ĩngĩgakinyia marũa kũrĩa ũrenda mathiĩ. Nĩ ũrona gweterera kũu na atĩ rĩu atĩ ona nĩ kũrĩ mandĩkanagĩra nginya me kanitha-inĩ atĩ mũndũ haha mbere akandĩkĩra ũngĩ harĩa mbere. Mwĩ haha no me marũa-inĩ marandĩkanĩra. Rĩu wetagĩrĩra ndũĩ kana nĩ makinyire. Ora ũkĩhĩtia one TV-inĩ ũkĩrwo atĩ mbura ũrĩa yurĩte anga kũ, na rĩngĩ kũrĩa arĩ ũrĩa ũratũmĩra nĩkuo kũrerwo ndaraca nĩ nduĩku. Ta makandũ makandĩkanĩra maũndũ macio mothe ma kwendana, no ihinda rĩtarĩ inene rĩ magatihania ngoro. Betrayal. Kũrĩ andũ moete Ngai ta andũ a thĩ ĩno na mageciria Ngai no amabitray ũrĩa o mana betrayal. Gũkire kanitha ũmũthĩ na ndĩrarĩria mũndũ ũkĩte na kĩronda gĩa gũtihio nĩ mũrata. Mũrata ũregire kũrũgama nake ũrĩa angĩreciririe. Gũkĩte mũtumia ũmenyete mũthuri na mpango wa kando. Gũkĩte mũthuri ũmenyete mũtumia wake na mpango wa kando. Gũkĩte andũ mena ngoro itihĩtio na mageciria onake Ngai akinyĩte hau level ya kwaga kwĩhokeka. Our God is a faithful God and his character holds fast. Atĩ we nĩ egũtũũra mwĩhokeku. Na nĩkĩo Joshua chapter 23:14. Joshua 23:14. Ta nĩ tũthome ithuothe na ihenya.
Joshua rorete gukua na atanakua nieta athuri atongoria a Isiraeli. Ici nĩ ciugo cia mũico cia Joshua atanakua na aramera wega atiriri, now I'm about to go the way of all the earth. You know with all your heart and soul that not one of all the good promises the Lord your God gave you has, every promise has been, not one. Tiga kuringithania Ngai na muthuri guo. Tiga kuringithania Ngai na mutumia waku. Tiga kuringithania Ngai na mwendu ucio ugaga ni wendete na ugacoka ugakora ni akuhenagia ni akubangagira maundu utariho. Tiga gutua Ngai uguo niguo ahana. Yuyu mundu wina uira wa uturo wothe. Joshua rera atongoria a Isiraeli nĩ mũĩ inyuĩ na ngoro cianyu na maroho manyu atĩ gũtirĩ kĩĩranĩro na kĩmwe Ngai anamwĩrĩra atari ahingia ona kimwe. Arenda kumera atiriri, wona ndakuarĩ na ndathiĩ kũrĩa maithe maitũ mathire rĩ, ndamũtigĩra kwĩhokeka kwa Ngai mũtũre mũrũmagia kiugo gĩake tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe akamwĩrĩra amũhenie na age kũhingia. Uga ameni. Ũtihĩtio ngoro nĩ andũ aigana magĩte kwĩhokeka. Tiga gwĩciria Ngai ũguo nĩguo ahana. Ngai waku nĩ mwĩhokeku. Joshua roiga gũtirĩ kiugo na kĩmwe Ngai agire kuhingia. Amen. Mwere number 3. God never leaves us nor forsake us. Ngai ndagatũtiganĩria. Ngai ũyũ atũrage mwĩhokeku na maheni marĩa mũno Saitani endaga mũkristiano maingĩre ngoro-inĩ yake nĩ gwĩciria atĩ Ngai nĩ amũtiganĩirie. Ta nĩ ũgacũthĩrĩria andũ aingĩ me mathĩna-inĩ meiguagĩra tha kuona gũtirikwo, kuona gũtiganĩrio, nĩ matiganĩirio nĩ andũ, ona mageciria nginya ona Ngai nĩ amatiganĩirie. Ndĩroka gũkwĩra ũndũ wa gũkũmakia, kiugo kĩa Ngai nĩ ũgĩthomaga no nĩ ũregaga kũrikĩria wega nĩ atĩa kĩroiga. Ta makatĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mataragũkenia magũkinyĩrĩire, Ngai ũyũ akoragwo agĩkwĩra ndĩ hamwe nawe. Ngũpruvĩre Ngai hamwe nawe. Ona tondu wina mathina mau mothe itaramenya no we ni uramamenya. Ngũpruvĩre ũndũ ũmwe wa gũtũma ũmenye Ngai hamwe nawe. Nikio ũmũthĩ wĩ muoyo. Nikio wĩ muoyo. Ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesũ tũngĩmũkaĩra nĩguo we wĩ muoyo tondũ Ngai nĩ atũmĩte ukorwo wĩkuo. Ndagũtiganĩirie na nĩkĩo mathĩna mau ũgereire matakũragĩte. Nĩkĩo ruo rũu wĩna ruo ngoro rũtarĩ rũrakũringa rũgakũrekia tondũ tha cia Ngai no cio ikũnyitĩrĩire tondũ ndarĩ aragũtiganĩria. Isaiah 43:1-2. Isaiah 43 muhari wa mbere na wa kerĩ. Haraka tusome. Ndienda gũgathoma kiugo kĩa Ngai no getha ũthome. Ta thikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa. Oiga atĩrĩrĩ atĩ ndũgetigĩre ndĩ hamwe nawe. Ta thikĩrĩria atĩ ngũgwetete ngakũmenya na ũndũ wa kũgweta na rĩtwa rĩaku. Ta makabayo nĩ ũyũ nĩ Ngai. Ngai akĩenda kwaria ũhoro waku ti kwĩrĩrwo eragĩrwo nĩ andũ atĩ we wĩũ. Kiugo gĩkĩ kĩoiga atĩrĩrĩ, fear not, for I have redeemed you. I have summoned you by name. Ngai akĩaria ndeto ciakwa ndaragia ũhoro wa mũtungatĩri wa Kangemi. Aragia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Edward Njenga wa Gathigi. Anjũĩ na rĩtwa.
niĩ ndirĩ stranger kũrĩ Ngai, we ndũrĩ stranger kũrĩ Ngai, akũgwetaga na rĩtwa rĩaku. Agacoka ningĩ akaiga atĩrĩrĩ, we wakwa, you are mine. Akũgweta na rĩtwa, acoka oiga we wakwa. Ũyũ nĩ Ngai na rĩtwa, ũyũ nĩ Ngai na ũndũ warĩ kũkũmenya atĩ we wake. Nĩ arutĩte thogora nĩ ũndũ waku. He owns you. Na koguo rĩu ningĩ ũtanathiĩ vasi ĩyo ĩngĩ atĩ ona ũngĩkagerera maĩ-inĩ maingĩ ndikareka makũrindũranie, ũngĩkagerera mwaki-inĩ ndikareka ũcinwo nĩguo, tondũ ndĩ hamwe nawe. Ngai ũtangĩgũtirika, Ngai ũkũnyitaga na guoko tondũ nĩ akũĩ. Rĩu koguo ruo ruothe ũragerera, ndũgecirie nĩ mũndũ ũngĩ ũgũthiĩ kũmenyithia Ngai kĩrĩa ũragerera. Akũĩ na rĩtwa, akoiga wĩ wakwa, na mwaki-inĩ ũcio ũragerera agakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ wiki, ndĩ hamwe nawe. Ruo-inĩ rũu ona tondũ ũraigua ta rũngĩkũraga, arakwĩra ndĩ hamwe nawe, ngũĩ na rĩtwa. Ngai arenda gũkwĩra specifically, he understands every detail of your circumstances. Every detail. Watuwe wa gũthiĩ kwĩra mũthuri waku, mũtumia kwĩra Ngai atĩ mũthuri nĩ arombanire, anga aronirwo naũ, angekaga, thikĩrĩria, akũĩ na gũkũgweta na rĩtwa, meaning akũĩ ũgĩkoma, ũgĩũkĩra, kĩrĩa ũragerera, merirĩria ma ngoro yaku, macio mothe nĩ oĩ. Uga amen. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ, God always hear your prayer. Ngai nĩ aiguaga mahoya maku. Mũgambo waku ona wĩ mũceke, mũgambo waku ona wĩ mũhoreru, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai na ũndũ wa wĩtĩkio ũmũhoe, no ũhote gũtubĩra kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ na ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ atĩ we nĩ aiguaga mahoya maku. Psalms 34:15, Psalms 34:15, nĩ aiguaga mahoya maku. Thoma na hinya. Tuthome rĩngĩ tondũ kwĩ mũndũ woiga eyes na nĩ ears. Tamaka Ngai nĩ eharĩirie nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũka gũthikĩrĩria mũgambo waku, ũkĩmwĩra nĩkĩ kĩu gĩgũthĩnĩtie. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Andũ a Ngai, wĩtĩkio waku rĩrĩa wambatĩria na waũrehe gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai, kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Ngai, nĩ wega ũmenye Ngai ũyũ nĩ athikagĩrĩria mũgambo waku, na koguo arabatara tu o wambararie wĩtĩkio, ũmũgwetere kĩu ũragerera, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu ũtarĩ nakĩo, no ũhote gũtubĩra rĩu kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ na wĩre Ngai, nĩ njũĩ ingĩgũthaitha nĩ ũnjiguaga. Wangũnjirire mwagĩteithio na akiuga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ndakũthoya nĩnyihĩtie, Baba nĩ ũnjiguaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ndakũhoya ndĩnyihĩtie, Baba nĩ ũnjiguaga. Titus 3:4 and 5, Titus 3:4 and 5, finally, kĩndũ kĩngĩtũma ũtubĩre mwĩhoko-inĩ na kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ. Titus chapter 3 verse 4 and 5. Tusome pamoja. Kũrĩ andũ aingĩ meciragia atĩ no ma-earn ũhonokio wao nĩ ũndũ wa performance yao mbere ya Ngai.
the love of God is not based on your performance. Aroiga wega muno ati ithuĩ tũtiahonokirio nĩ tondũ wa ũrĩa twarĩ ega, no nĩ twahonokirio nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ndĩrenda kuga atĩa? Ona rĩrĩa wĩhĩtie, ona rĩrĩa ũtakinyanĩire mbere ya Ngai, gũtirĩ ũndũ we ũngĩtũma wendo wa Ngai kũrĩ we ũnyihanyihe. Na koguo we ona gũtirĩ ningĩ ũndũ ũngĩka atĩ nĩgetha wendo wa Ngai wambambatĩre akwende makĩria gũkĩra ũrĩa gũkwendete. Oigĩte wega mũno, na ithuĩ rĩrĩa twarĩ ehia, Ngai nĩguo atwendire. Atwendire rĩrĩa twarĩ ehia. Gũtirĩ ũndũ wekĩte nĩgetha ahote gũkwenda. Angĩgĩkorwo akwendete wĩ mwĩhia rĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ ũreciria no ũhote gwĩka nĩgetha atĩ akwendete makĩria? We don't earn God's love based on performance. Na nĩguo mũndũ ũrĩa tũtaita arenda tũmenye atĩ ithuĩ twendetwo nĩ Ngai o ũguo tũhana. Na koguo nginya ona rĩrĩa tũrĩte njĩra cia Ngai, ona rĩrĩa tũngĩciria marĩa maratũkora nĩ tondũ wa waganu witũ, we can swim in hope nĩ ũndũ wa kũmenya ona rĩrĩa twarĩ ehia nĩ atwendire na akĩruta mũriũ wake wa mũmwe, nĩkĩo tũngĩtwo ciana cia Ngai. Nĩ ndĩranyitwo ta makandũrĩ kaũndũ ũngĩka Ngai akũmenamene, na gũtirĩ kaũndũ ũngĩka Ngai akwendende. Korwo kĩu nĩ Gĩkũyũ. Na nĩkĩo nginya na mũini wa rwĩmbo akuga wega mũno, wega wakwa ndũigaine, kĩeha na maithori tingĩhingia watho. Wega wakwa ndũigaine gũtũma niĩ honoke. Koguo gũtirĩ ũndũ ingĩka atĩ Ngai anyende makĩria ya ũrĩa anyendete. Ta maka anyendete ũguo ndĩ, ona rĩrĩa ndĩrĩmũhĩtĩria wendo wake ndũrĩbunguthĩka atĩ ũnyihanyihe. Ngai ndahana mũndũ. Andũ mendaga mũndũ na matĩrĩria ta mĩthenya ya thoko. Mũthenya nĩegũthekaga nawe, mwatigana wega, rũciũ ndarenda gũkuona. Ũngĩciria nĩkĩ ndũramenya. Ngai ũguo tiguo ahana. We ũhana ũguo akwendire ũrĩa mehia-inĩ agĩgũkuĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩka mbere yake atĩ akwende makĩria. No gĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma ũmenye ona wĩ moritũ-inĩ ũngĩtubĩra kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ no arĩkwamũkĩra. Ta makandũrĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara gwĩka atĩ nĩgetha akwende, nĩ akwendete. Full stop. Ũrabatara o wĩtĩkio. Rũgama na igũrũ. Aiguaga nginya mũgambo waku. Heherera Ngai na mũgambo ũcio, mwĩre ibataro rĩaku, mwĩre ũndũ ũcio ũkũritũhĩire. Tubĩra kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ ũmenye Ngai ũyũ arĩ oho, nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ndakehera mũtugo-inĩ wake. He is good all the time, and all the time he is good. Etagwo Ngai, mwĩtĩkie, mwĩhoke, mwĩrĩgĩrĩre. Haha hamwe nawe akĩenda gũkuĩra mũrigo waku. You can swim in hope. Why? Because of his character, his work, and his word. He is a faithful God. Ũrĩa wothe aneranĩra atũraga hingagia. Whisper 1 minute that need before the Lord as we bring it to cross. Ndũgecirie Ngai ahana mũthuri waku kana mũtumia waku. Ndũgecirie Ngai ahana andũ arĩa makũmenete na arĩa maragũkĩrĩra. Ngai ũyũ ena ũtiganu, ndahana andũ acio. We nĩ Ngai mwega, we nĩ Ngai mũtugi. Mwĩhoke, mwĩrĩgĩrĩre. Bararia moko maku na igũrũ mbere ya Ngai. Moko maya nĩwe wambarĩrio Mwathani, na gũtirĩ wambararia moko Mwathani ũtarataũkwo nĩ kĩrĩa thĩinĩ wakĩo. Nĩwe ndehokera ciana ciaku, wewe arĩirio ũhoro waku nĩ Joshua, na akiuga gũtirĩ kĩĩranĩro na kĩmwe weranĩire ũtahingirie. Moko maya mambarario nĩgetha Mwathani ona kĩrĩa andũ aku maragerera moige, God is good all the time, and all the time God is good.
kwihokeka gwaku nĩ kũnene kũrĩ ndungata ici ihoria moko maya mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro reke andũ aku magatubĩre kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ tondũ we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Celebrate the Lord in Jesus name, in Jesus name, amen. Ndĩrerohe mũndũ uma na igongona rĩa ngatho na rĩtinanĩrĩrwo koguo ngĩheana kĩrathimo na umoro haha. Very good. We wiki? You alone? Very good. Ndungata ĩno Mwathani nĩ ũmĩũĩ na nĩ kwenda gũkinya igongona rĩa ngatho mbere yaku Mwathani. Thengio nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte ũtugi-inĩ na muoyo-inĩ wake Ngai na nĩgetha aigue nĩ kwenda gũkinya mbere yaku anĩrĩre atĩ nĩ ũmwĩkĩte wega. Yũkia igongona rĩake rĩa ngatho na Mwathani ũmũrathime we na nyũmba yake na mabataro-inĩ make Ngai ũmũririkane. Tonda mũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twasema asante, oh twasema asante, oh twasema asante, ewe Mungu wetu, pokea sifa zetu Bwana, pokea pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wetu, nituigane wega, nituigane wega, nituigane gucokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ na wa gĩkombe gĩa cai kĩngĩnyuanĩrwo twakĩamũkĩra na ngatho na thengio nĩ tondũ wa gũtuonera na warĩa magĩte ũromaririkana toguo watũririkana nakĩo kĩu ũtũhete tũhũthĩre Mwathani gĩkĩamũre nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ nayo mĩĩrĩ itũ tũteithie tũmĩamũre nĩ ũndũ wa ũtungata waku. Na rĩu thiĩi na thayũ, ndamũneana kũrĩ tha cia Ngai na wega wake Ngai aromũrathima, Ngai aromũmenyagĩrĩra na amũgitagĩre, Ngai arotũmaga ũthiũ wake ũmwarĩre, na nĩgetha thayũ ũcio wa Ngai ũteithũrage maũndũ ngoro-inĩ cianyu, na nĩgetha mũmenye no mũhote gũtubĩra kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ nĩ ũndũ wa mũtugo wa Ngai, nĩ ũndũ wa mawĩko ma Ngai, na nĩ ũndũ ningĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thiĩi mũkamwende na mũmwĩhoke ũcio ũtagarũrũkaga tondũ mũtugo wake etagwo kwĩhokeka. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kiumagaranie na inyuĩ mũkiumagara na nĩ kuma rĩu nginya ningĩ tene ona tene. Amen. Mũgena kiumia kĩihũirwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro.